sour, sour. Make it a little bit thick. Again. Yeah. I'm going to go to the gumboots. Good. You should be having the money. Yes. So, let the magic door work, ceremonial. Yeah. There you go. Shika kijana. Yes. Shika. Gigithondeka gituike kiharo kiga kya mupira tondu gikoretwo gigitiri na nturikitie kuhanda nyeki na nyeki gakura wega umuthi twanyitanira na presidential awards scheme manyitanira na ndu a kefri aria kuria mutitu moka tuhande miti thini wa kiharo giki wabere nigetha tuthondeke environment itu tondu otoria twiragwo maita maingi miti neo mahuri ma environment maguthambia riera na tukunyitanira ndwa kefri nigetha ona tukihandaga miti magatuthomithia na tukohega makiria uhoro wa environment no uhoro wa kuhanda miti na tukanyitanira presidential award scheme na ogitumiga kunyitanira presidential award scheme ni tondu presidential award scheme ya biririo ni mutigaire uri urathikirwo kuria ngeretha Duke of Edinburgh niwe wabiririe Duke of Edinburgh award na ndio yo yahoro wa kuhanda miti na kumenyerera environment itu na niyo makoreto manyitanire na andu ma presidential award scheme kogo muthenya wa muthi twahanda miti iyo kuhe muthuri ucio gitiyo ni undu wa maisha mau arari namo na nitwataririo we muno ati tondu atigitie o meri iri akinyie miaka igana rimwe presidential award scheme nirenda kuhanda miti ngiri igana rimwe kuringana na muthuri ucio we tukwenda kunyitanira nao nigetha tuhande miti iyo niĩ ndĩ ta mwana siasa pia nĩ ndĩrahanda miti iyo nigetha ĩndirikanagia atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũkoroni agacoka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ twĩ acio tũraririkana nĩ matũkoronaicĩte mĩaka mĩingĩ no nĩ magĩthire koguo mĩtĩ ĩno nĩrĩ tũririkanagia atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgetĩkĩra ũkoroni ũcoke thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na koguo rĩ kĩharo gĩkĩ gitũ nĩ gĩkwagĩra o ta ũrĩa mũĩ kĩharo gĩa kĩrigiti nĩ kĩrathondekwo nĩ the national government na nĩ gĩthiĩte na mbere wega mũno gũthondekwo na nĩ kĩrĩ attractaga timu nyingĩ nginya cia mabũrũri gũka gũthakĩra gũkũ koguo rĩ rĩrĩa kĩharo kĩu kĩ busy rĩ timu citũ gũthakĩra gũkũ kana timu citũ ciathakĩra gũkũ rĩ ciakinya level ya gũthakĩra kũrĩa stadium rĩ magagĩkorwo magĩka atĩa magathakĩra kuo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩratũma tũmenyerere kĩharo gĩkĩ. Okay, just briefly about the presence of Kenya. It's a youth development agency that builds character of young people between the ages of 14 and 24. And part of that process is we help young people to engage in community activities. Now today's activity was around tree planting. And the tree planting today was basically because we wanted to honor the founder of the President's Award Kenya, the Duke of Edinburgh, Prince Philip. And again, we wanted also to plug into the contributing to the national tree planting campaign. And therefore, we say that young people should be at the center of making this development happen. Encourage each and every young person to grow trees wherever they are at, because trees are really beneficial to not only young people, but to the community in general. And therefore, for me, each young person grow one tree.